Makihura gibiriti njohi, ndawa cia ndũgũgio na bangi iria cihithũkĩtio kona itiganĩte cia Juja kuma mwaka ũyũ wambĩrĩrie, atongoria a ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge rĩu maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthunĩra shati bara ya kuhukia indo ici nginya ihotanwo. Hii mwezi moja imepita, tumepata lita 500 ya chang'aa, tumepata 1279 rolls of bangi. Hiyo ni shughuli ya Juja huku. Ndio twambirie kurogota giko giki giothe moro na tugitanga na tugicina niu twambitie kuona rucio ruito ni rwega tondu twacothiriria igongona tariri hindi ciothe rirekagwo gakora kwina revi ingi muno kiroko karigo kuria manyuire no muthi andu othe mokire mesoba guti mundu umwe no muri. Atongoria aya maugĩte atĩ rĩu mekũiyũkia mũbango wa kũnyitithania honge ciothe iria irabatarĩkana mbara-inĩ ĩno na gũtigĩrĩra atĩ mathenya marĩa mothe arĩa matongoragia biacara ici nĩ mathingwo nĩguo manyitĩkana magatungio rũcamio rwa watho na indo ciao igathũkangio o rĩo. Mũmbunge wa Juja aroiga atĩ athondeki a njohi ici nĩ macenjetie mũrutĩre wao wa wĩra na njĩra ya kwambĩrĩria kũmĩthondekagĩra matũũra-inĩ ma itonga ta Murera, Muthara, Ndarasha na Juja Farm kũrĩa matarekũĩrwo na ihenya. Andũ othe a Juja twĩtĩkĩre kũnyitana moko tutigĩrĩre nĩ twahũrana na njohi ndĩani ndawa cia kũrebia ona nginya bangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio na njĩra nene mũno. Na nĩ turera andũ aitũ mũngĩgacemania mone kũndũ kũraingĩra ngari igĩrĩ ithatũ mũthenya ũmwe ũguo ikiumaga mũgatwĩra nĩgetha tũgathiĩ kũmenya nĩkĩ kĩreko tondũ nĩ tũrĩkĩte kũmenya mĩciĩ ĩno ũrona mĩnene ĩingĩ yamo nĩ brewery nĩkũ njohi icio irathondekerwo. Atongoria aya manyitĩrĩire atĩ kwĩna wongerereku mũnene wa ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njohi cia ibango mwena wa Juja, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte bata wa gwĩkĩra kĩo kambĩini-inĩ ya gũcihukia nĩguo andũ ethĩ matharwo kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Our area MP anaelewa sana. Kuna mahali tulitaja juzi, mahali sasa wamehamia pale, wanateremka wanaenda kukunywa sehemu ile. Ningeomba tafadhali uokoe vijana wetu. Kuria turetĩra gukorwo wathani wa matura na wathani wa national ne maretikira kunyitanira na kurutithania wira me hamwe gutigirira ni twagia na future ka ni twagia na generation njega iria itegukorwo ingiritie oro-ini wa drugs, ndawa cia kulevya ona nginya bangi thiini wa Juja constituency. Hena anake aingĩ marĩa makorwo makinyua njohi na nĩ manjĩtie gũtigana na njohi ĩno tũrathũkia na arĩa mararĩ na biacara ici cia njohi na nĩ wega ta thirikari tũmacarĩrie ũrĩa mangĩona mawĩra. Atongoria aya mathingatĩte thirikari nene na thirikari ya kaunti cinyitanĩre gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩnyitĩrĩra atĩ ĩno nĩ imwe ya njĩra cia gũtũũra cia gũthara andũ ethĩ kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.